iria twinacio. They are private companies. They are private companies. Na nikio governor arandika marua nigetha macenjie na marua macio ngenda no ngunengere tukirikia copy ya governor wa Murang'a. Na nikio ndiramucokeria ngatho to ni ndirona riu twi kuria turorete. Kambuni icio ciothe twinacio they are private companies. Ni kambuni cia andu kiumbe. Andu kiumbe. Through powers na management ya body iria ciikuo. They are private. Na governor wa Murang'a na governor uria ungi ni muohe moko. Ndangihota kuhutithia ona gwika undu kuringana na ndeto cia kambuni iria ciothe iraheana maaĩ. Twina Kahuti, twina Gatamathi, twina Muswasko, twina Muwasko, icio ciothe ni private. No Gatanga ni retikirire gucenjia kuringana na watho. No igwa Water Act ino ni ya 2016. Muswasko ya formirwo ari 2003 2004. Na kambuni icio ingĩ ciothe cia formirwo kihinda kiu. They are private companies iria iraheana maaĩ. Koguo county government na Wairia ni ageririe othe ma MD makinyitana makireka gucenjia. Na nikio ndagika ya muthia governor Wairia ona rwa bare no ya maaĩ ndamitoririe tondu ni maregire gucenjia. Ni ta thibitari private. Ndugithie kuga uria guthondekanwo no kuringana na watho wa health ri. Ndangi operate mundu amutige magathinda. Motige twirane. Ucio ni watho. No karirikana tuhe info ya time. Ucio ni kuringana na watho uria wiho. Riu governor nikio aramandikira na twathi kwi wa Cerebu CEO Julius Atunga. Ni amwirire governor nigetha uhote ku manage na gukorwo wi in charge. Na kamiti yaku ya maaĩ na minister waku ahote kuga na gukontrol kambuni ici cia maaĩ. No muhaka mangicenjia to shareholding. Hanini wadispa atwira atiriri ati uhoro wothe wa maaĩ uroka kuri inywe mwe county government. Washibwa ni atwira na county government ndiri na hinya wa ukoro igikodwo wa maaĩ thiini wa Murang'a tondu twina wasreb ni board iri koragwo members ao makoro ma appointetwo ni president CS aka appoint members aliao masokaga magoka kuri thiini wa water service providers. Na objective ya wasreb ni ku ensure ati andu aria maraheo maaĩ, I mean water service providers, service providers ni maraheana maaĩ na njira iria yagirire, ni raheana maaĩ enough na niki tareka angikorwo ni remetwo ri twagirire gukorwo tukiuria wasreb not an individual. Tutige ku personalize mundu na water service provider. It is not me Elizabeth Tijega ni water name, water company. Okro ni Muwasko ni no resign vigathie werogi, but the company will still remain. Ogwo naguo kamundu ngiri ekorani na Muwasko kana Muswasko. So ni ndeyuria kiuria kimwe angikorwo Water Act irauga wasreb ikorwo make sure water service providers ni maraheana maaĩ na ikaheana mihaka na ikaheana uria mekuheana maaĩ ri niki turorania ta aikaria Murang'a na aikia akura Murang'a ithwe tura fight tuheo maaĩ. Na wasreb imenye atiriri angikorwo ni Muwasko etarahota gukorwo ikinyetie angikorwo company ya Muwasko ni benefit kana ni profitable ndiri na minimum guarantee ri wasreb niyo yagirire gukorwo intervene, not an individual person. Jega wa thoro atiriri hanini yakinya thiini wa county tatuhe mandate ya kambuni cigiri Muswasko na nenwege mandate cia ikinya ni kuhe ni wasreb ikoragwo irio ada wasreb water companies icio the sirio wasreb ini no kumera we jurisdiction yaku ni nginya hana ukuheana maaĩ kuna na ukuruta maaĩ ku na kauga ekuheana maaĩ maumite ku kugo kwere maraheana north kwere maraheana south aria meno thire 2018 ni maugite ni meguka kuhe Maragwa maaĩ na makiuga meguka na maaĩ mao maria meguka kuhe andu Maragwa nao na magitikirio ni wasreb. No thutha wa guka ni maremirwo
na makioneka Wacirebu ikiruta watho na ikimonia we ni mwarimu mukugite muroka na maaĩ manyu mweke andu amaragwa maaĩ no thutha wa gukari moneka marathio kugira maaĩ ma Muasco kuria marutaga kuri icici na Kinyona na ndaigua muheshimiwa wa Kigumo agicomplain ona hanini ati tondu maaĩ ma Kinyona na icici maumite gwake na maroka maragwa I congratulate you. Genda kuga terere. Service provider. Muasco emaragwa. Tutige kwaria uhoro wa Muasco. Twarie ndeto cia Muasco to no heanaga maaĩ. Gauga Muasco ri. Riria yeritwo guka kuheana maaĩ maragwa ri. Ni ahotire. Yaremirwo niki. Tondu yauga iroka na kurehe maaĩ na iroka na maaĩ mayo. No riria yonekire ni yaremwo iroka kugira maaĩ kuria Muasco iragira ri. That is when monekire matingiota kudeliver na maaĩ maria marauma Kinyona na icici ri ni moru marathiaga maragwa na tondu maragwa wota damu ni yarika ri thaici ori andu amaragwa town kana gutire na maaĩ 24/7 maranyuo tondu already maaĩ ni maheanitwo within that jurisdiction na maaĩ mau marauma hau magathie Kabiti maragwa ridge kama hoha na irio ciothe ngenda kuga atiriri maaĩ maria maraumaga icici na Kinyona ri ni mama divertetwo magoka makanyitana na Marira water project magoka Keno kuria kwina project ya sewer tondu siwa ndingihota ku function gutari na gutari na maaĩ ngenda kuga gatari karoka raini haha ngenda kuga atiriri tareke twambe turania atiriri tareke twambe turania atiriri mwena ucio turatwarwo ri tiguo turi tareke hau tondu ni ndenda mwena ucio turi tiguo turi tareke hau tondu ndenda turaria ndeto cia Muasco Wacirebu has all the mandate ni ngerekano nguheanaga ya Muasco igiuka maragwa kuria kumadetagwo ni Muasco na Muasco ri if koro kwina goodwill ri Muasco no enderie Muasco maaĩ na maaĩ makoro makirani uria Kahute water yendagiria Muasco maaĩ na ikahe andu maaĩ there is no problem tajitikiria jenga njugi atiriri tajitikiria jenga njugi atiriri na maaĩ mau tondu ti enough ri nitutige kurutwo hakiri-ini ndeto iria turaria ndeto iria njega tukire kwaria haha ni atiriri thina wa maaĩ uroima ku Murang'a to ndathikiriria ndaigua tari kambuni igiri sikiagire gutire kambuni igiri kambuni iria twinayo give me my time please give me my time Muasco ri angikorwo hetwo rutha ni mwo Wacirebu ri ni ndiu njuge ati ndirahota na ndie mandate tareke nguri atiriri ni ndirenda kufuria watho uria arahuthira tondu turenda atiriri county government nigetha ihote gukorwo in charge wa water service provider watho urahe powers county government uriku acoke atwire atiriri niki kiratumire governor wa county ya Murang'a His Excellency Dr. Irungu Kang'ata wakiri andikire kambunisi nigetha icenjie kambuni ciao igarantiyo by shareholding nigetha county ikorwo ina share nigetha governor ahote kuruta wira Wacirebu erutaga wira in conjunction with the county government Wacirebu ndiri na power other than license reke tutige kugutagutania ndeto it is true reke tutige kugutagutania about thikiriria tondu ni nie ndiraria Wacirebu wira wake Michael Jenga tondu nie ndi on the floor ri Wacirebu wira wake ni kuhoyana jurisdiction na territory cia waters provision na toria wonaga thirikari iria twinayo nitikiritie private company sirute wira but within the rule of law company iria irafomwo today nigetha county government ikoro in control na nikio guiguaga ndeto cia maaĩ ni cia county government niwe head of function nigetha the boss who is supposed na dikaria githungu ni uria wothe urarora maundu maya mothe county ikuhota ku oversight yake na gikorwo ni ndoko hau he county ati Muasco ri it's a private company ni ndoko hau he county tondu ariri maundu mothe hari county Jenga gwendaga riri ngioka ngui ndiroka gukora MD na njoke ngore mundu ta Wacirebu na njoke ngore ta mundu ta MD
nĩ mekũgĩa na mũthenya wao na no nyue nĩgetha tũtige kwaria ũrĩa gũtarĩ rĩ tũke na certificate of legislation na nĩngwenda ũrĩta wa Serebu mena governor tondũ magĩrĩirwo nĩ gũkũruta wĩra kama Chada na Pete manyitanĩte no cio nĩ watho wa Water Act 2016 na Water Regulations ya 2019 tarĩu tũngĩgũtagũtania ndeto ũguo tũtekũhũthĩra watho rĩ no tũkuna kĩhoto na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ niĩ njũĩ Maragwa yakwa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo maaĩ tondũ tũtirĩ na kambuni ĩngĩ ĩfometwo tiga tũrĩ form in future yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo maaĩ nĩ Muswasco ũrĩa ũhetwo license nĩ wa Serebu akorwo akĩheana maaĩ within territory cia Kĩgumo Kandara na Maragwa hau tũtirorania atĩrĩrĩ kambuni ciacio ikerwo atĩrĩrĩ operation na maintenance section 77 rĩ na nĩngwenda agatũhe watho ũrĩa arahũthĩra tondũ wĩ haha nĩ ũkũhota kũruta watho ũcio ĩtwĩre atĩrĩrĩ 77 sabbatical 3 rĩ oyo werahe county government hinya wa kũbomu kambuni cia maaĩ rĩ na iria yakorire tondũ devolution ĩrokire 2013 nĩ wega tũtwarane kambuni ici cia maaĩ rĩ he time yakwa nyambe njarie kambuni ici cieria kambuni ici rĩ cia mũbometwo kuma 2003 2004 gũtiarĩ na devolution gũtiarĩ na kĩrĩa na thirikari cia counties na watho ũrĩa tũrahũthĩra wa maaĩ tondũ tũthiaga tũgĩkiriĩtaga watho mwerũ na ũrĩa ũrĩ ho rĩ tũkaamendi nĩgetha ũka reflect kũringana na mahinda macio nĩ ũhana watho ũyũ tũrahũthĩra nĩ wa 2016 watho ũyũ twĩnaguo wa 2016 rĩ nĩguo ada section 70 urafomu wa Serebu onayo ndiarĩ kuo na nĩkĩo ndĩraiga nĩ tũhũthĩre watho tũtige kũgũtagũtania ndeto section 70 nĩyo ĩrafomire wa Serebu CEO akaappointwo nĩ waziri na bodi ĩgacoka ĩkafomwo twĩ hamwe nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrora arĩa othe marenda gũkorwo mena kambuni cia maaĩ ta iria ciarĩ kuo ikageria kũrũgama na kuorozi iria iraima over boundary nĩgetha ndakaingĩre boundary yoyo ũngĩ hatarĩ gũikara thĩ gũkarĩrĩrio wa Serebu arĩ ho nĩgetha right now na nĩ ta mũjumbe rĩ aba ũthikĩrĩrie njenga rĩ na tũra uniform wa Njikũ rĩ na niĩ ndĩ mũheshimiwa wa Maua ndĩ thĩinĩ wa thirikari nene national government ngĩrepresent wa Njikũ ũrĩa wathurire thirikari ya county na wathurire thirikari ĩrĩa ndũgamĩrĩire nĩgetha ndaingĩra kũu thĩinĩ tondũ twĩna ministry ya maaĩ ĩrĩa supreme gwakinya nĩ ndeto ciĩgiĩ maaĩ especially iria irakĩra boundary ya county government nĩgetha nake waziri manyitanĩte na president rĩ ũndũ wothe thĩna wothe ũrĩ ho wa maaĩ rĩ ndĩrenda mwenda joe highlight kejoe mohoro tondũ no nginya tũmenye kĩrĩa tũmũharĩrĩirie no ngĩcoka ndathikĩrĩria ndaigua ta mũrathi o gacera kamwe no kwĩna kambuni ĩngĩ ĩrarehwo na niĩ ndimĩũĩ twambe tũcirie atĩrĩrĩ kĩũria gĩakwa nĩ kambuni ici inyuĩ mwĩta county government what will you do tondũ wewe MCA na nĩkuo mũrĩ inyuĩ mwĩta thirikari nene mũgũcokanĩrĩria atĩa muge ici kambuni nĩ twambe tweherie tũgĩe na ũndũ ũmwe kambuni icio citirĩ na right ya kwĩgutio endeke mwe tũrore mohoro marĩa tũmũharĩrĩirie tũcokererie marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3 merenge 18 ya ikuũ cia wĩtĩkio mũgomu ũthikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ kuongerera ũgitĩri mũtitũ-inĩ wa Shakahola akĩharĩria gũcera kuo wa kerĩ. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month ya salary yake. President kwiranira werutĩri wa thirikari gũkinyanĩria mbango wa nyũmba itarĩ cia goro
kwina andu mena biashara nene muno thiini wa Maragwa town na nio marenda maaĩ matwarwo Murang'a nigetha mahote kuhe biashara ciao. Na aikari a Maragwa gũkũmithia ngucanio cia ũramati wa maaĩ gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya mashini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tabrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortin Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's #1 choice. Hostep Holdings Limited turakurehera offer targetigithia Valley View Phase 2 50 by 100 tugakorera na thogora wa 699 tu. Brotishi chimwana wade ya Kikuyu o kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ nene ya Thogoto Mutarakwa Road. Goko ni kundu kwina maaĩ, thitima, mabarabara ma kĩrĩu na all social amenities. Na brotishi ndukariganĩrwo ciena ready title deeds. Tucerere ofisi-inĩ citũ mwena wa Kikuyu wa House, Kamango Thaithi Arcade na ningĩ mwena wa Limuru stage ni ya gari. Na ningĩ no tuhurire thimũ nĩyo 0742 777 444. Hostep Holdings Limited, your genuine property solution. Pertals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ogathomithio ogutwika jorua wa guoshia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we legeria gutwika muthondeki wa thitima ogatuko na skills ya moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing, murutu akegwatira oge mokaru hare uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers the sinks, intake, no irathie na mbere. Horathimo 0707 490 390. Kana wekinyie Kiambu Petans Plaza. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Asante sana. Kirebe kiria tutigagwo omono uyu gitugithie na mbere na tukiaria no ni ndenda ambia twire atiriri uhoro wothe
to twariria uhoro wothe ni uracoka kuri county government wothe kiri county government ona kino araugo uracoka kuri county government kani ambe tutaririe governor arandikire marua mu kambuni sinike tondu ni turaigua hena iro wa governor andikite kuri kambuni andikite irwa nigetha turehe andu ayo othe tumenye no tahingitie the requirement uri requirement ya gukorwa kihe andu mai okorwo ni no let me finish okorwo ni muasco kana muswasco ri niki kiu kiratuma ni percentage ire kwe atahete andu mai na niki kigiria license ciao ri na bodi yao ri ni jagiriru nanyita na nwiro uyu wothe turauga ona governor ekitio guto ndarenda haro na ningumucokeria ngatho no governor ni ararehererwo maundu mare mekugiria remwo ni kuruta wira and I'm not for that. I'm forced to in support ya governor na mundu wothe within wa leadership nigetha to have service andu ito othe kana ni wira uriku kana niki turare atirire njenda kuga atirire what service provider ori either ni muasco kana ni muswasco ri ni submit documents yake. From there we'll sit down the governor and us and water department or water committee area yo within wa assembly iria yetarenda gukorwo ina haro nayo irenda we kuri oheanaga mai wikare kuo we kuri othiaga kugira mai wikare kuo tamurie tondu ni arari bunge wengi tamurie tondu ni arari bunge wengi nyumu MCAs na kamite ya mai na governor ni mwititie mucemanio mwambe muikare inyue wakairia governor ri etire ka water committee na gita company cicieri na wasreb iria yo maikarire na makirwo governor niwo wa mahe rutha rwa guthimoke masubmit documents ciao tuone kana ni requirement ciao ni mamitete okorwo matimitete by 30th June ri tumenye tukurehe water service provider uriku kana ni ungi tukuregister kana ni amekurinyiwerwo through wasreb tondu wasreb ucio niguo wira wake na wasreb uri urahe kiria county government ke uri twakaga hand in hand nake nigetha tuhe andu itu mai na tuma distributere na technical ciothe Mheshimiwa maruaini maya ri aikorwo governor ni andikite marua na ndaigwo kimete ndimetie tondu mekurehwo then hena provision ya watho ati andu aya mabe marugamio kana ni muswasco kana ni muasco mabe merwo rugamai jega tajitikiria gutaririe ni masubmit time yakwa ni ahe tondu ndirenda kwaga manazi cia kwaria kiaria koguo nani wanengererwo urwa ni atige kundunya ndirenda kuga atiriri marua macio tondu ndina mo ma governor ndari undu ngietitie mau mothe atariria matire marua-ini koguo gwiciria ona marua ma governor wake ndamathomete akamenya maroiga atia marua maya marari water service provider kemarua moke ni nduga kihoto kiunaga utamugete marua macio moka ni ukumona moritie water service provider iria ci Murang'a cietikira gucenjia kambuni ciao to shareholding we county nigetha county ihote kugia na control only the moment megwetekira noguo governor wa iriekite ma MD makinyitana mothe nari bunge yo enominated na wagiririe mahorwo neki abotige ndeto cia hiase tutinare hone ndeto cia hiase na haha hatire mundu urari hana uria murari huo ni meri MD wa muswasco tareke kwere marwa macio tondu ni maroka wona audio guori etereire nigetha riri andu aya wona metikira gwika oguo ri governor wa Murang'a ahote kugia na control twitirie marwa macio meharia reception ni maroka ona imaya meonea good marwa macio nimo mau transfer of ownership marwa maria maraiga atiriri ni ona kambuni iria irimitwo haria iguru ciraiga transfer of the ownership of water service providers to the county government of Murang'a no ngirora body yamo marari ohoro wa section 77 ya Water Act 2016 ati service water service providers yothe ciagirirwo ni gukorwo ikiregistrwo ni county nigetha egie na shareholding na ndakwira kambuni no imwe tu ikoretwo irresponsive tiguo araiga maundu maingi eno eretio ro shareholding wona shareholding yaingira gwi county government governor kuhitukira kwi minister wake
na kamiti yake ya maaĩ ya county assembly ni magia na control ya kurehe sobriety ni undu wa interest cia gucabu wa njiko na maaĩ. Njoke ngwire atiriri nigetha umenya wa maua ni arutite wira 2013 Ndereti agite gia tumia ndaga nginominatwo county assembly ya Murang'a na twari na mugambo munene muno na twari na control na hindi ono guo governor ahunanaga na kambuni ici nigetha icenjie tondu ni private as they are today na noguo CEO wa Wasrebu Julius Atunga erire governor nigetha uhote gu control water service provider yaku no wetikiririo mandikire marwa no mere macenjie cia holding ciao maime private nigetha county egie na shares na nigetha ihote gu take charge no hote gu control as the companies are governor onawe ukuingira ro haria governor wa iria Mwangi wa iria ari tondu companies ni aremirwo uhoro wa kambuni gukosie private tingirie kuheana maaĩ na Muswasko o uria ahana na water service providers yagi o uria mahana ni etekirie kuheana maaĩ o to uria thibitari private cietikiritio guthondeka arwaru murwaru amenyekane guthi kuri uyu private thibitari kana kambuni kana guthi thibitari ya muingi nwanyita the only difference ni atiriri neo turarwira wakorwo we private ndwagirirwo ni kuhutania na infrastructure no yu ni watho ginya companies act ya 2015 ni gwĩroiga na tusire na watho ri oroiga na nikio wonaga jaji na nikio wonaga jaji abotige ndireketie nikio wonaga jaji kana magistrate atutuagira igoti-ini kuringana na gatiba karaiga atia na the rule of law mawatho maya mangi maroiga atia njoke ngwire atiriri Njenga nie hindi ria ndirari kuo ni ati ndirekire ta mujumbe uhoro-ini wigie kuhuthira resource ya thirikari nene guteithiriria county uhoro wigie kuhewa njiko maaĩ demu iyo raigua na nie ndie ndiragweta kambuni ingi ndiragweta wa Muswasko to Muswasko niwe wagwe ni kuheana maaĩ gwakwa demu iyo raigua nie hindi ria waiguaga andu makiuga wa maua ni aregeire kwe Jubilee niguo ndavwetaga president mugathe Uhuru wa Kenyatta na nijui ni aiguaga ruthomi ruru ngimwira alongside agenda ciaku inya hari no ya food security na president agikono uigua maragwa gwe kundu kurugagwo mababae na gugathinjwo ngui ikarugwo ni kwaga irio ni undu wa kumagara na kwaga mbura ya kuigana ni kundu gwitagwo maragwa reji kabiti na nginya mithini please ndaguthaitha handu-ini handu aria mathurite to ni mugambo wao tuhe mbeca tugie na damu ni undu wa maaĩ ma kunywa na ma irrigation damu iyo ri tukiheo bilioni 1 reke ndaririe tukiheo bilioni 1 akirikia ri tukiheo bilioni 1 ya maaĩ mwena thina na damu no I've not orera ngwire tukiheo bilioni 1 githe ndukuigua akigweta kundu aragweta Muswasko ni kambuni iheanaga maaĩ Murang'a na iheanaga mbiri nekahoya na tauni irenda ku invade nayo project ya mwa githe ndwaigua ni ra invade yene ni mujumbe wa maragwa na kou damu iyo iri Njenga thikiriria ri kou ni ngenda ndarogamirire ngenda no ni ngiheano kwa twatigirira haha thutha korwo be funds kuma national government ri arehe ri na ithuita county government ri tukoerera na tugathi ku distribute county government na ndirira ingira tondu damu ino na tindeku damu ino na tindeku andu nehe Muswasko miferethi ikorwe ke distribute igego riria rirateithia damu ino njoke kuma gwe thirikari nene kuma gwe thirikari nene Njenga gicoka ngirobi ohanini tondu kuma gwe thirikari nene gicoka ngirobi keno ni tauni iria nene muno na ndiri maaĩ ngithie ngirobi mbeca cia maaĩ ma kunywa na masi wareji tondu ungithie keno gutire tauni irakura ta keno ni rabatara maaĩ ma kunywa na ni rabatara siwareji nwanyita ngirobi thini wa budget tutaithanite na PS Irungu Wairagu tukiheo 1.2 billion na warispa tumutumite thini wa bunge ya Murang'a nigetha ahote keki ya county ikigaywo ahote kugaithiria andu a ward yake ya Kimurori Wempa uhoro-ini wigie thibitari uhoro-ini wigie nathari uhoro-ini wigie mifketi na ni ndi wa maua ndina wira thirikari nene nigetha thie robe nigetha mbeca cingire no aheo damu haya maaĩ namo ni moka
tatwire inywe na inywe murenda atia kihonia kianyu ne kiriku waris kihonia gitu kihonia kiohoro wo na nigwenda kuga ndakwira thina rokira demu ya Ngida na hau niho kithina wa Maragwa na thina wa Maragwa ati tondu project ino koretwe ki supervisor na designirwo ni Mwasco ni Muswasco na Muswasco thutha wa kurikia project ri thaisi ni no gwire designer no gwakorwo ni ndinauga ati ti Mwasco kana ni Mwasco waiga ya designirwo ni Muswasco tondu ni supervisor ni koretwe kiheo mbeca tumenyithia andu uria kwagiriire na heo national government ri ya yaruta wira ri na muradi ni warika ri niki giatuma gutwike Mwasco from north ni eroka kuran project where are they Meko nanyita tabota itamuria tere Mwasco eko determinations obotiga mu na tide tondu horo no werehe atiriri ona tide horo wothe ni damu ya Ngida nerera he andu amaragwa all the mai maranyua 24/7 na mai maria maraumaga icise na kinyona na no ngucokera uguo ringi nimo marokaga Maragwa town na thaisi maranyua mai mau marahuthira mai mau na urie kana andu matume message morie kana Maragwa town Ngida na Icagaki kana maranyua mai 24/7 na mai mau nimo meko distribute Ngida na Icagaki ndaga kuo mwesiria tondu jenga ndukoragwo wi mumaniririe haha icise na kinyona tondu ndukoragwo wi mumaniririe haha no nyenda uthie Icagaki no ndira mai meko no nyenda uthie Ngida marokaga kuma na MCA wa Ngida MCA wa Ngida ri kou demu iriri erega gutwara petition ya mai ni kurigana uri ara tatwire yatiriri mheshimiwa sani tugia na heo the debate tatwire kurehe ndere mundu arahonio nayo ni mundu umwe tutwaririria riri uhoro wa wajibu kiuria giakwa ni atiriri kiuria giakwa ni atiriri murarwira irehetwo kwanyu na ni nie ndimiethete no imagine ure nie ndirokirwo ni mundu utoyo nginyo na kuria mbeca ici cia imire na ni wira wakwa wish PS irogo wairago ni umurehete haha riu ucio no twaranirie to niwe twateithanirie na mbeca ici ona ciarutirwo kugerera kwi James Macharia anyita CS wa transport igicoka ikigera gwika mauthuge nigetha ikinye kwi PS uri ariwe accounting officer wa mai ugwitwo irogo wairago Injinia Muiruri kuma athwota ni o mandisainaga na ndemu ino na tide nikurikia turarikia tatwire atiriri to nikurikia turarikia na ndenda kwanjiria nawe ndemu ndithiko ona demu ndeherio demu ona tideku tandihe andu ikothe Maragwa mai kihonia wothe ni kihonia kiria kihori tareke gwira na heo gitio kiria kihonia kia horo na uri njitira andu credible tugucira no ti kuguta gutangia na inyuothe muria kuringana na watho tondu riri twirorera haria twirorera etereire tumuhe information ya riri bare no igathira ri na akanyua mai ri ndarenda kumenya ndeto iria uragutagutania uguo tondu riu nie miario yakwa ri ndu urajigua ngigweta kamboni igiri nie ndiraria uhoro wa kamboni imwe igwitwo Muswasco ndiraria ndeto cia kamboni imwe ngacoka ngaria uhoro wa governor witu na wira uria wi wa governor nigetha bara ici cithire kihonia gigukira riri kamboni ici cietikire gucenjia shareholding ciacio nigetha kamboni ciao cikorwo igarantiitwo by shares nigetha governor witu na thirikari yake ya county including nginya committee ya mai mahote riu kufuata muheanire wa mai tarifu iria Wanjiko ararihio na niko gutahetwo mai na ni njira iriku through water service provider tondu riu ni arathwo ni county mbeca iria county enacio thiini wa budget makerekeria kundu kuria gutari mai njitikiria ngutaririe niki tukirikia Kandara ena mai maingi tondu it is over 70 niki kigumo ena mai maingi it is over 70 infrastructure area yakorirwo tondu nie ndirarwa na Muswasco ni gukorwo ti effective na dara deliver na mai kiria gitumite makome maingi Kandara no infrastructure ya mai yari heane hindi ya Mwicegi iyo no ngiraga guthikiriria thiini wa Murang'a gutiri mundu utoi Mwicegi
aheanire maaĩ Kandara andũ othe makĩnyua maaĩ koguo Mũcwasko akorire infrastructure ya maaĩ ĩrĩa yakĩrĩtwo nĩ Mwĩcĩgi koguo we no maaĩ aitĩrĩire wona wathiĩ kĩhumo agĩkora infrastructure ĩrĩa yekĩrĩtwo nĩ ya Mwangi wa Thuo na arĩa angĩ na Njamũrĩki nake nĩ ekĩrĩte infrastructure nyingĩ mũno woka Maragwa ajumbia twane na gũtirĩ infrastructure ina kũrĩa yekĩrĩtwo koguo tũkĩaria ũhoro wa around 20 to 30% ya maaĩ marĩa mekuo gũkũ ngĩ nĩ above 70 ti tondũ Maragwa nĩ gũtũrĩte mbara ũmenye ndarĩ kuo kumagia 2013 o tũkĩarĩrĩria cio heani wa maaĩ njoke njuge atĩrĩrĩ tukĩrĩkia mwecimwa njoke njuge atĩrĩrĩ andũ a Maragwa marenda maaĩ nĩyo constituency ĩrĩa badly hit ĩtarĩ na maaĩ na rĩu niĩ ndĩrathiĩ ngĩrumagwo tondũ nĩ ndĩroiga Mũcwasko ndĩhete Maragwa maaĩ na niĩ numwo kana njĩtwo atĩa ndigatiga kuga Maragwa ndĩrĩ na maaĩ ũmũria atĩrĩrĩ gwahũrũ iria nyingĩ cigwake tondũ we arathiĩ akiugaga mĩrĩ nĩ aheanĩte maaĩ na gwake kwĩna maaĩ gwahũrũ iria ciothe ciĩ kũu no gwahũrũ igĩrĩ tu gwahũrũ ĩrĩa ĩkwasibu wemba nĩ niĩ ndaheanire gwahũrũ twĩna PS wa Irabu gwahũrũ ĩrĩa ĩthĩinĩ wa gwahũrũ ĩrĩa ĩcinia gĩcohi gwahũrũ ĩrĩa hau icio nĩ niĩ heanĩte tuhe kĩhonia MC ũrĩa ũrarĩho Amos nĩ aheanĩte na gavana wa Iria kenake tuhe kĩhonia gĩake gũtirĩ maaĩ ma mũberethi tiharo niĩ ndĩrenda kuga kĩhonia nĩ kĩrĩkũ ndĩrenda kuga Maragwa nĩ magũtirĩ maaĩ na nĩ wĩiguire ndauga kuma kĩambĩrĩria nĩ magũtirĩ maaĩ na ndadimiti gũtirĩ maaĩ no atĩrĩrĩ ndĩrakwĩrire nĩko ndĩrakwĩrire no tigage kũnyitaga mũcene na andũ akumaga kũheana right information no ti kũnyitaga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ni one thing ni joe wasrebure ne regulatory board na andũ ama na andũ nĩ kũreka njari nĩ joe kũrĩa nie yes no wetu okũrĩra nĩ metĩkĩrire kũhũra ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ũranumithirie na niĩ ndirĩ na thĩna naguo Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩwe wonaga hitho ya ngoro ya mũndũ na mĩaka ĩrĩa ĩgũka-rĩ mũthenya ũrĩa ĩgũka-rĩ ndĩrenda kuga nĩ ekũreka njarie nĩkwenda njarie ndakiugia atĩrĩrĩ water project ya PK-rĩ yanjirwo nĩ NAMSI na thutha wa mĩaka 5-rĩ gũtũrĩte gũtarĩ maaĩ na thutha wa kũrehe food program thĩinĩ wa cukuru-rĩ gwakorwo gũtarĩ na maaĩ ndĩrathiĩ ndĩrera Mũcwasko ũko twĩre atĩrĩrĩ twĩre maaĩ kana no tũteithie cukuru ũyũ ũkorwo wĩna maaĩ thutha wa mĩaka igana kuma NAMSI yekĩra project ĩyo tugarora thĩinĩ wa Makuyu college primary gũtirĩ na maaĩ project ĩyo ya borehole ĩkoretwo ĩtarĩ na maaĩ andũ acio matiranyua maaĩ no kwĩna food program nĩtiĩkĩte we no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ project icio ciothe iraranwo nĩ Mũcwasko wanyita atĩrĩrĩ niĩ tũtingagambanĩrĩra nawe tondũ na health turenda kũgĩa na ohanini tukĩrĩkia nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mweshimwa poleni nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ waheshimiwa Ai na gimeno no ikarire muno we. We na kane kanini ongerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Nĩguo gũkũhotithia kũgũra buroti gũkũ Top Care nĩ twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citũ ciothe nginya 50. Uhoro ucio nĩ wa ma nĩ tũthiĩ inde mũtwara kũrĩa andũ aya marĩ. Oh yes gũkũ Top Care tũga booking nĩ 50 na mũmathogora-rĩ nĩ gũtinangia tutigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tũcerera Ruiru kana ũtũhorera thimũ namba nĩyo 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Tunapika nini leo? Mchele. Na speza. Penzi speza. Uko wapi?
Kwanza tulete familia pamoja. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotadeire hare kuhe beo jethi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigere arutuo nimegwatira practical skills tofundithagia kovita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Kanohore Vimo, 0707 490 390. Mnaweza do more na direct line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no machia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no machia direct line. Omera, what about my palatial residence? No machia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Tikafagara. Nina ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, katuretera kabara yangano na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara yangima na sofashi ni shehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Nilishikwa na kesi ya kushika mtoto wenyewe cha nguvu. Huyo dem nilimshika akitoka kanisa. Ilikuwa Sunday masaa ya jioni. Maria tukuharireirie inoro thaa ithatu merege 18 ya ikucia witukio mwogomu uthikurio mutuini wa Shakahola. Minista wa ugitiri wa thiini kuongerera ugitiri mutuini wa Shakahola akihariria gucera kuo wa keri. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month ya salary yake. President kwiranira weruteri wa thirikari kukinyaniria mfango wa nyumba itari cia goro. Kwina andu mena biashara nene muno thiini wa Murang'a town, na nio marenda maaĩ matwarwo Murang'a nigetha mahote kuhe biashara ciao. Na aikaria Murang'a gukumithia ngucanio cia uramati wa maaĩ gatagati ga kambuni igiri.
tafarira ya kirebe no irathi na mbere maya mohoro turenda gukurehera rito riakwa ni Wangaci wa Muriuki mutaurito na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia twambirie mohoro maitu mwana wa Kilifi kuria merenge 18 thikuritio mutito-ini wa Shakahola Malindi county ya Kilifi. Maafitha a DCI makiuga muigana wa mere iria ithikuritio riu ni kinyete 39 gukinyaniria na riu tufuri 65 ni tutamburitwo thiini wa githaka kia eka 800 gugituika nikuo guthiketwo makumi ma etikia ala makwete kumana na wetikio mugomu wa Paul Mackenzie. Mase wadia wa Mureithi no ratuhingurira na ripoti ino. Nĩ thikũ ya kathatu mibango ya kuthikuria meri ya etikia a kanitha wa Good News International mutito-ini wa Shakahola Malindi ikithie na mbere. Maobitha a DCI makiuga mathikuritie meri enge mieru 18 na gukinyira riu meri 39 niyo ithikuritio ithaburi aria othe makwete rigikinya 47. Kwa yale ambayo yanasemekana yanafanyika hivi sasa, kuna haja yetu kuhakikisha tumeongeza wale maafisa walioko hapa ndio waweze kufuatilia katika hivyo vijiji vitano, tuweze rescue more ili waweze kunusurika kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika hapa. Etikia ya makwete kurumirira wetekio mugomu wa kwebinga kuria na kunyua niguo macemanie na mumobi. Maobitha a DCI makiuga kuri na tuburi 65 na kuringana na uria marathie makithikuragia tuburi tumwe turi na makiria ma mweri umwe muigana wa tuburi na andu aria makwete waya kuongerereka. Tumepata ya kwamba kuna halaiki ya watu wamefariki, na haswa hapa alipo tuko tunaona mpaka kuna makaburi mapya ambaye yamekuwa discovered pia saizi, na wale wamekuwa affected sana ni watoto. Mibango-ini ya uthuthuria wao maobitha a DCI makorete mutumia na andu angi eri mebingeire nyumba mebingite kuria na kunyua ta uria mathito ni dini yao, indi ni maregete kubonokio ni maobitha makiuga marenda gucemania na mumobi. Mwikoiro mutungatiri Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News aikirio ngono ciumigire betuku gugituika eraga arumiriri ake mebinge kuria na kunyua niguo magacemania na mumobi witikio uria uragucagiriria andu kuma miene tiganite bururi-ini na nja wa bururi. Mibango ya kuthikuria mere enge makiria etanyeto kuthie na mbere muthenya wa rucio. Ngeribotera Inoro TV njetago Mase wadia wa Mureithi. Akenya ni matigetwo na ciuria kiheri iguru ria uria mutungatiri Paul Mackenzie ahotire gutindikiriria andu wetikio-ini muogomu county ya Kilifi, na macungirerio ni makomi ma mere ya andu mataramenyeka riria makuire irathikurio. Thirikari ya county ya Kilifi, thirikari nene na honge cia ugitiri mari na ciuria cia gucokeria Akenya iguru ria uria kanitha wa Good News International wetikeirio gutherema na kuharagania miturire ya makomi ma ciana andu agima ohoro-ini wa kwehinga kuria na kunyua nginya magakua. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki ni atanyetwo gucera mwena ucio wa Malindi Jumaine ya kiumia giukite. Maafitha a uthuthuria wa ngero cia wekinae mathiete na mbere na kwamba hema mutito-ini wa Shakahola itura-ini ria Langobaya gicigo-ini kia ubunge kia Malindi kaunti-ini ya Kilifi. Mutito uyu ni wa eka 840 mwene ari mutungatiri Paul Mackenzie Nthenge mwambiriria wa kanitha wa Good News International uria urekitie guikia ngono riria gutukire. Othavari mutito-ini uyu maafitha a DCI marahunduka na makomi ma meri iria ithikuritio thutha wa tuvuri 65 gukurikana. Ciuria nyingi itari na anja nicio irathiurura Akenya na atongoria matiganite uria andu metikirire guthiururwo na kuhuguyo na morutani mogomu na magitikira kwehinga kuria na kunyua nginya magikua. Maya mothe mekirwo thiri-ini na etikia makiria magithie na mbere na gukua gutari ona umwe wao urahugukira witikio uyu. Ati mtu anatoroka familia yake anaenda Malindi ati kwenda ndio aende mbinguni. Sasa Mheshimiwa mwenda zake Mheshimiwa Kibaki alikuwa anaongea maneno na ufumbavu. Sasa hiyo ni ujinga mkali. Nadanganya usikule. Unakaa na unafuata.
Morutani na mawitikio ma mutungatiri Paul Mackenzie Nthenge mathire na mbere na kuhandwa na kurimirwo meciria-ini ma andu agima na ciana itari na umenyo kwa ihinda ria miaka karundo gutari na itacukia ria thirikari kana wathani wa matura. Ruhonge rwa ugaceru na ruhonge rwa guthuthuria ngero cia wikinaĩ DCI ona maroneka gutigwo ndumaini iguru ria maundu maria mahanikaga mutituini wa Shakahola. Kiuria kinene riu ari kuria thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Kilifi na maafitha a ugitiri mari witikio githie na mbere na kuhandwa meciria-ini ma andu. Swali ni hili jambo lilipoanza, hili kanisa likaanza, serikali ilikuwa 50 people dead, buried, some of them at the stage of death, and no one knows where the sub-chiefs, where the people, the leaders in those villages. How is it? How can that happen? I think that's a question we need to answer. Munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi arauga riu ihinda ni ikinyu ria thirikari kunyavara makanitha, mithigiti na kungi kurathomithanio dini thutha wa mageria mana hau kavere gutufa. Mwangangi arauga mbunge na kibarua gia guthondeka watho wa kurigiriria njuragano ta ici cia mutitu wa Shakahola kumana na mawitikio mogomu riri anafia morutani ma muthemba uyu marathie na mbere na gwithegea kundu gutiganite. Kanisa ilisema inataka kuregulate themselves. It is high time. Kuregulate si kupoteza watu vile tunapoteza. Kuangalia ya mambo. Saa hii kwa Malindi, hatujui hapa inaweza tokea lini ama mahali pengine katika taifa letu. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki augite maria mereyumiria mwena wa Malindi ni kionereria kinene gia kunyarara wiathi wa dini uria uheanitwo negativa. Kindiki augite ona thirikari githiaga na mbere na gutea wiathi wa dini, uhoro uyu wa kugarura mwiciriria wa andu no nginya utungio iherithia iritu. Kindiki ongereire kuri na vata wa kugathika mawatho marumu ma kuramata makanitha, mithigiti, thunagogi na nyumba ciothe cia ihoero kwambiriria riu. Kindiki no wathite commissioner wa gitaro gia Gicũa-inĩ kuongerera namba ya maafitha aria marathikuria meri mutito-ini wa Shakahola, akiuga mutito ucio riu ni urikitie kurigicerio na ndwagiriirwo ni guthio ni muingi kuona ruo ri moko-ini ma ugitiri murumu uthuthuria wa kuria meri ni wethikitwo ugithiaga na mbere. Nayo kanjũ ya ikundi tari cia thirikari ni komithĩtie wongerereku wa mawitikio ma andu kiumbe maria maratambirio muingi. Kanjũ ĩno yũrĩtie muingi kwehuga na gukurana anafia maheni o tene. Kanjũ ĩno yũrĩtie Kenya kuririkana ciugo cia kĩrĩkanĩro ibuku-inĩ ria Jeremiah 14 muhari wa 14 iria ciugĩte anabii nĩ aingĩ ya maheni aria mararatha maheni makigwetania rĩtwa rĩa Ngai ĩndĩ matiumĩte na igũrũ kana makaigua ciugo iria mararatha kuma matu-inĩ. Maũndũ maria mathugundĩte nĩ ma meciria mao o ene. O uria matuko marathie na mbere na gutiruka gutuikaine ni meri eigana egokorwo ithikuritio mutito-ini wa Shakahola kuria thabari ya guthie matu-ini ya hariirio na njira ya kwihiga kuria na kunyua riri gutoikaine ni arumiriri aigana matonyire thabari-ini iyo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Wega Mwangi wa Maina, ugikorwo wina mawoni o mothe megie riboti ya Mwangi wa Maina igie wetekio mugomu no utwandikire namba itu ya SMS ni 2288 no ninge tugithie na mbere ica ikuhe aruti a wira wa thirikari na kambuni kiumbe ni mekwanjia kurengagwo gicunji kia 3 kia mushara wao, onao andikani nao ni makariha gicunji kia 3 hari andikwo ao mbeca iria cirikiragwo thombo-ini ya thirikari ikagurira muingi nyumba iria thirikari iraka cia thogora wa thi thutha wa miaka 15. President William Ruto niwe uheanite uhoro uyu akiuga ati mutugo uyu ni uguteithiriria kuhurana na nyumba itari gitio kuri muingi. Haron Njoroge wa Maina yaratariria. Muthenya wa kiumia President William Ruto anyitanire na etikia kanitha wa Quakers Don Home huku Nairobi aumagaritio ni Minister munene Musalia Mudavadi na Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. President akiuga thirikari yake ni yakite nyumba 30,000 guku Nairobi gukinyeria riu na augite thiini wa ciumia 2 ciukite ni kuruguria mwako wa nyumba ingi 300,000 makongeni makadara Nairobi arongoreirie gwaka nyumba 100,000 o mwaka Nairobi. Tumesema hizo nyumba ambazo tunajenga ni nyumba ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa shilingi 4,000, shilingi 6,000, shilingi 10,000 kila mwezi
na baada ya miaka 15 hiyo nyumba iwe ndio nyumba yake. Let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy, and let us not work on other people's emergencies. Ningependa kuomba wananchi wetu, it is time to work. The Bible tells us there is a time for everything. The time for politics is over. God has given us leadership. Ukiri uguo president arendekithia kubwo kigina kia nyumba haria o mundu arirengagwo gicunje kia 3% kia mushara wake na mumwandiki nake akarengwo gicunje o ta kiu. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Pale mbele tutakusaidia vile utanunua nyumba. Kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule muajiri wake pia na yeye aweke 3%. Na sisi tutaanza kama serikali, all employees of government, wale wafanyikazi wetu ambao tuko nao karibu 1700. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month. Mufango uyu urarumirira uhotani uria president augite wonekete kuma watho wa NSSF wajiriria kurutithio wira. Na kuanzia miezi miwili iliyopita sasa tunatoa 6% of everybody's salary, na employers wanatoa 6%. I want to tell you the good news. In just 2 months, we have doubled the amount of money that we are saving as a country. In just 2 months. President anyitiriire ati no nginya bururi wicuranie uhoro wa rucio na njira ya kuhonokia mbeca umuthi. Waswahili wanatueleza akiba haiozi. That is a very profound statement, and that is the culture of saving we want to build as a country. Hadwini Hai Noro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega Harun Njoroge wa Maina, tuthie mwena wa Murang'a kuria ngucanio ikonie urugamiriri na uramati wa maaĩ ma dam ya Murang'a gatagati-inĩ ga kambuni ya Mwasco na Mswasco ni ciakiriirie. Ngucanio ici ni igaukanitie atongoria na muingi wa Murang'a na gutuma kugie na guoya ati ciahota kuhotomia utambia wa maaĩ kuria gutari. Victor Kinuthia niwe wina riboti ino makiria. Demu ya Murang'a iria yakitwo wadi-inĩ ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Murang'a nĩ thirikari nĩyo kĩhumo kĩa ngucanio ya ũramati wa maaĩ. Mũmbunge Mĩrĩ wa Mau akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ nĩwe wahoire ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta thutha wa matũũra maingĩ kwaga maaĩ. Nĩ ndarũĩrĩire Murang'a Dam kuma kwĩ President ũrĩa ũrarĩ kuo Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yake ĩrĩa ararĩ nayo administration na gĩtũhe Murang'a Dam project ya bilioni 1. Na thutha wa kũrĩka kwa waki wa demu ĩno, rĩu ciũria iria ciĩyumĩrĩtie nĩ igũrũ rĩa ũramati wa maaĩ mayo ũrĩa ũragucanĩrio nĩ kambuni cia maaĩ cia Mwasco na Mswasco. Ithuĩ ta andũ a Murang'a tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria andũ erĩ, andũ marĩcoka maume kambuni icio na mathiĩ tondũ nĩ aruti a wĩra. Tũbataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ mekũneo maaĩ atĩa maaĩ na to makũnyua nĩ maaĩ kinya makũrĩma. Nĩ ngucanio ĩgayũkanĩtie nginya atongoria Murang'a kũrĩa gũkoragwo na wadi 6. Mũmbunge wa Maua na MC 3 makĩenda Mwasco eheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra maaĩ maya na gũcukĩra MC a wadi 3 gũkorwo mahetwo mbeca nĩguo manyite mbaru kũramatwo kwayo nĩ kambuni ya Mswasco. Wezangu metĩkire tũnyitanĩre nĩgetha andũ aitũ andũ a Murang'a mone kĩhoto nĩ tondũ nĩ mabatiĩ. Nĩ kũrĩ MCAs amwe aitũ a Murang'a magũrĩtwo magaikio mũhuko magakorwo makĩheo mbeca nĩgetha mathiĩ makĩraga andũ a Murang'a na andũ arĩa angĩ atĩ Murang'a kwĩna maaĩ na gũtirĩ. Tweka mathabu nĩ maratũmĩrire makĩria ma milioni 3 maheagĩrwo mũndũ ciringi 2,000
magacoka makarugithĩria mũndũ ngũkũ na ngima. No nao MCA acio maracukĩra arunao kũhũthĩrwo nĩ onjoria mena iganda nene Maragwa arĩa marenda ndemu ĩno ĩramatwo nĩ Mwasco nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe. Kwĩna andũ mena biacara nene mũno thĩinĩ wa Maragwa town na nĩo marenda maaĩ matwarwo Murang'a nigetha mahote kuhe biacara ciao. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a, minista wa maaĩ Alice Wahome atigĩire gavana Irũngũ Kang'ata mũrigo wa kũiguithania mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩragucania. I want to appeal to my colleagues to resolve the issue of Muswasco and Mwasco. I know and the responsibility of doing that is actually upon the governor. Mũgweto wa cabinet minister ni tawatho kũrĩ ithuĩ nĩ tũgũbuata ũguo atwĩra wa kũensure nĩ kwagĩa thayũ gatagatĩ ka andũ acio mararũa thĩinĩ wa maũndũ megiĩ maaĩ. Tarĩki 11 mweri ũyũ Gavana Kang'ata nĩ atabanirie gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici cierĩ na kũringana na marũa marĩa tũhithũrĩtie, Muswasco, Mwasco, kambuni ya Kahũti na Gatamathi mahetwo nginya mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ ikorwo ciĩyandĩkithĩtie ta kambuni cia mũingĩ rungu rwa thirikari ya kaunti mũgarũ na ũrĩa citũire ciĩyandĩkithĩtie ta kambuni cia andũ kĩũmbe. Mũingĩ nĩ ũmenereirie mbara ici cia maaĩ ũkiuga itirĩ na kĩguni na kĩrĩa marenda nĩ gũkinyĩrwo nĩ maaĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ũrĩa ũratũhe maaĩ kana ũrĩa ũratũteithia na maũndũ megiĩ sewerage. No thĩna witũ wa maaĩ na thĩna witũ wa sewerage ũrorwo nĩ thirikari na njĩra nene. Angĩkorwo gwĩ kĩrumi, angĩkorwo gwĩ thahu, angĩkorwo kwĩ mũgiro, ũronyita andũ arĩa matarĩ na tha na atumia aya na ciana ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia kuma mwena wa Murang'a. Tuthie kaunti ya Kirinyaga kuria aciari na arutani a thukuru wa uria wetagwo Gold gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmatiganĩria mũbango-inĩ wa ũkũria na waki wa thukuru thengia gũkorwo thukuru ĩyo ĩtanĩtio na ihiga rĩa goro rĩa thahabu. Mbica ya thukuru wa mũthingi ya Gold nĩ mũgarũ na riri ũcio kuona atĩ nĩ ũmwe wa thukuru cia mũingĩ iria itarĩ na irathi na nginya arutani a kũigana. Boni wa thukuru nĩ aratarĩria. Irathi cia mabati nĩyo mbica ĩrĩa ĩgucĩrĩirie maitho maitũ thukuru-inĩ wa Gold gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ĩkĩonania gũtiganĩrio na thengia wa gwĩtanio na mahiga megoro ma thahabu. Ũyũ nĩ thukuru wa mũingĩ wĩtagwo Gold. Aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo makiuga atĩ ona thengia wa gwĩtia ũteithio gwĩ thirikari gũtirĩ mũndũ makuĩte tha. We do not have even people coming along who are God has produced like 5 students with over 300. Can I sponsor them to go to school? Headmaster, ona dari na dirisa gwake. Nituro na ciana cia PP1 na playgroup 1 and 2 magĩthoma kĩrathi kĩmwe na kwĩda funds cia county government. Thukuru ndũkoretwo na maaĩ matheru, ndũrĩ irathi cia kũigana na ndũrĩ arutani a kũigana. Ũrũgamĩrĩri ugĩte atĩ mĩhĩnga ĩyo nĩyo ĩtũmĩte matigwo na thutha ona gũtuĩka arutwo ao nĩ merutanagĩria na magathiĩ mathukuru ma thekondarĩ ciĩ ngumo thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. We do not have clean drinking water in this community. The whole community, none. Tutomaga mayo na kuona nĩndagerera bandu ndona gũna karũĩ karabwĩta angana na tikaracoka and ciana mokaga. It is I think one of the few schools that kids still carry water to school. Wabici ya seneta wa Kirinyaga Kamau wa Mũrango ĩtwarĩte ũteithio wa mabuku kuona kwĩranĩra atĩ ũteithio wa gũthondeka ndirica imwe cia irathi. Mheshimiwa araiguire thukuru ĩno nĩyo most improved nĩ Kirinyaga East na arauga nĩgetha ciana ithiĩ na mbere na tũthiĩ na mbere gũkorwo na moimĩrĩra mega aragũra mabuku ma revision. Aciari maroria thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti kũmahũra njeki kwarahũra riri wa thukuru wao nĩguo kuhĩrĩrie kũhananio na rĩtwa rĩa thukuru ũyũ. Tũririkanei twĩta andũ a Ngũrũndi mũtũirigĩra cukuru mũtwenjere borehole mũtwakĩre irathi njega na nĩtũrona wega atĩ ciana citũ ingĩkorwo handũ hega ona gũthoma no ihote makĩria ya ũguo irĩ nĩcegeragia ona arimũ nĩkamagiginyanaga
mahinda maria nginya kwaura. Riu ni tutethio mai na mutonye kuu kwi thirikari mutwiretere atongoria nigetha tutetheke tundu riu ciana tia kibunjikiro guku kumamirwo ni nyomba hii tukarigia na ndu iringi na nimo uthamaki wa ruci Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Gorodi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega Boni wa Thuku, twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Na tũgĩcokereria atongoria a ACK Diocese ya Mount Kenya South marenda kũingĩrio mbara-inĩ ya njohi. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa niko na miaka kinde jela, niko na miaka 10. Nimewesti maisha yangu, nimewesti mambo yangu mingi sana, tafadhali ningemuomba. Sasa nimeregret hiyo miaka 10 nimekaa. Kama ningekuwa raia, ningekuwa na mambo mingi sana ningekuwa nimefanya, ningekuwa na bibi, ningekuwa na watoto. Niko hapa jela ya Kingongo sasa hivi na regret. Mira ni mutu. Nakoroti kafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, taturete kabara yangano na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara yangima na sofashi ni shehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Tukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Centum Real Estate makureheire Elma One Apartments mwena wa Kasarani wigwatire nyumba kirorerwa ya 2 bedroom na thogora mufashirire wa shiringi milioni 3.3 1 bedroom na shiringi milioni 4.75 urafatara kuriha 10% na yo balance urihe na mieri 12 wigwatire loan kuma KMRC na interest ya 9%. Elma One Apartment mari kundu kwina mathukuru na mathibitari kenera discount ya shiringi 300 watu makiugo Elma kuri 22365. Muturire kugashira kuherera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania witu wa driving ni wa gikiro kia iguru. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Weandikithie umuthi kwetokera thimu yaku *483*4# tucerere Nairobi Capital House How Ambassador Peters Plaza Kiambu Town na koge koige hura thimu 0721 328383. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni gwikara mitambo-ini na tugithi na mbere mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni orotete thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ndirathingatithia watho kuona ni ateaneirie ukuria wa matura. Kalonzo augite ati kigina kiria kianeagwo thirikari cia matura niguo kurehe muingi uthii wa nambere riu gitineanagwo undu uria riu ucungireirie matura maingi kwaga kwiyukiriria. Masewadia wa Muriithi niwe wina riboti ino makiria. Thirikari ya Kenya Kwanza ni yorotetwo ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akimemenereria nyundu wa kwaga kuoya wathani wa matura no ritu akiuga matura maingi matiganeirio na kwaga uthii wa nambere amukigina kiria thirikari ciciagayagiro ni kiarugamire. Ninaangalia mambo haya na ninaona kuna shida Kenya wakati huu. Kwa hivyo hii serikali they don't believe in devolution. They don't. Na sababu ni kwamba ile katiba ilileta devolution, ungatuzi ni katiba ya 2010. Walioko mamlakani saa hii walipinga hiyo katiba. Akiaria ariture-ini ria Ngonda Matungulu bidi ya mathiko ma Mulati Mbuku muru wa nyina na seneta wa kaunti ino. Kalonzo augite ngwataniro ya Azimio la Umoja itire ya tabura wathani wa Kenya Kwanza amu itikitie kiboto kiao kia maumirira ma kithurano kinene igikoneka sava cia IBC cia binguro. Kweli wa mambo, wizi wa ajabu ulifanyika uchaguzi uliokwisha, na kabla tulete conclusion of this matter, be careful. Tukisema waende wafungue sava, tujue ni Raila alishinda ama ni Ruto, then we'll have brought closure to this matter. Gavana wa Machakos akinyita mbaru miario ino augite wira munene wa maundu mothi wa nambere matura-ini utabanagio ni magavana na magiaga kigina gia gwika uguo maundu ni marugama. Na ningeomba Senate waangalie, wafikirie sana hii mswada wameangusha ya kukataa kuongeza county pesa. Sisi tunataka county ziongezwe pesa, na tukiongezwa pesa sisi kama pia magavana tujikakamue. And our message to those senators, 22 of them, who voted against the equitable share to counties, we have done a disservice to the people of Kenya. Atongori gicigo-ini giki morite President William Ruto kwathana kuri maseneta kubetukio Ndereti ya kuongerera mbeca kuri thirikari cia matura amukwaga maundu mothi wa nambere mu Kenya niwe ugutigwa kithinika. Kwa hivyo pesa iongezwe ndio tupate mabarabara, tupate madawa na watoto waongezewa pesa. Because every time there is no medicine anywhere, I'm calling governor, I'm calling minister for health. When the roads are bad, I'm calling them. I'm calling everybody because that is our work. So how are we going to supervise if we don't want to give you the money? This is the Kenya Kwanza government. Ona gukiri uguo thirikari cia matura ni ciuritio kwetha njira ingi cia kungania mbeca na to kwibuka kigina kuma kuri thirikari nene. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi. Niwega mase Wadia wa Muriithi. Kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South niwe rutĩire kugarura miturire ya andu aria marikite mutondo-ini wa njohi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kabete. Kanitha riu ni roria kuingirio bara-ini ya njohi cia ndugugio na dawa cia kurefia na nginya kuingirio kamiti-ini cia uramati wa thuguri ya njohi matura-ini. Kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South ikoretwo icokereirie andu aria magwite mutondo-ini wa njohi na dawa gicigo-ini kia ubunge gia Kabete, na kwa ihinda ria mwaka umwe muthiru makoretwo makiheo motaro na guteithio kuma kuo. Nituramariria tukamonia uru wa njohi na uria njohi ikaga na uria njohi imekite, koguo tukamahe counseling nigetha magaruruke na tuonete change nene muno. O ta uria Christian wa Cathedral mari avata kuri mu bishofu noguo inyue anake na iretu aria munyitetwo ni murimo wa njohi muri avata thiini wa Diocese ya Mount Kenya South. Kihiri kia anake na iretu nimetikirite gucenjia miturire yao, riu makinyitwo guoko ni kanitha niguo kuheo mieke ya mawira na gucokana na family ciao. Amukona kene metikirite wira wici ni uthirite na tukona ugaruruku munene thiini wa anake nimendea gutunyitirira u na matuonia gacira ona ningi mawira to mawira ni matumaga andu ingi maga mawira morire urevi
urevi-ini no tungiona andu mangitunyitira ta kanitha ino ria ACK St Makidora matunyitiriire no tukene muno to opportunity cia wira nicio citumaga kina mundu angiaga wira niguo eciragia horo niguo ngoma guceragira. Kuringana na muthikabu murugamiriri wa diocese ino Charles Muturi arenda kanitha kuingirio hari kambeini iria irathii na mbere gitaro-ini gia gatagati, akiongerera ati makiria magwikirwo kamiti-ini cia uheani wa marua ma biacara ino kanitha ni ikwanjiriria ceceni ya gutara na gucenjia aria marikite mutondo-ini wa njohi. Gutire hindi ungikorwo wi mwendia wa njohi na ni woraiga njohi iki atia ethire agikorwo campaign ino ya kunina njohi Central Province ni gutwika successful ndetwika successful igitongorio ni politicians no inengerirwo kanitha ihurane na njohi. Akiaria hindi ya gucerera ngwataniro ici iria ikoretwo igithoma na kuhunjirio matuka-ini, MCA wa wodi ya Gitaro Jane Thogori augite thirikari ya kaunti ya Kiambu ni kuheana macini cia guthondeka mahiga na kuheo wira wa gutheria na ungi wa moko niguo makeyonera uboco wa o muthenya. Thiini wa kaunti ni turaheana macini cia kabro kuringana uria gavana witu atwirite na cia kinyanira ni tui mwitu ni roka haria polytechnic ya haria Muthure. Bara ya njohi ikoretwo yorotereirio gitaro gia gatagati, atongoria makigia na cikaro cia gutigirira unyui mukiruku wa njohi cia ndugugio ni wahuka na wahuthiri ni magaruruka. Ona andu acio na ikundi icio irombo thiini wa matura metikire kanitha tongoria maundu macio na kanitha ya tongoria twinama ni tukwata kuhura na horo wa njohi nethire ona kamite ya kuheana license ya njohi kanitha ni wikirwo nigetha kanitha kaugaga atiriri turenda mbaa cigana ona o ta uria tugaga turenda kanitha cigana ona. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gikundi kia ataalamu a mathomo ma CBC ni kihingurite ceceni njeru wodi-ini ya Gatongora gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru ya guthomithia na kuongerera ugi kuri arutwo aria marathoma mutaratara wa CBC. Na toria wa Njiro wa Metara tariria kuhingurwo gwa ceceni ino ni gutanyitwo kwaramia mieke kuri arutwo makiria aria matari na wari wa gutafaniria mathomo maya thukuru-ini iria mathomagira ni undu wa thukuru kwaga indo iria marabatarania hari gukinyaniria mathomo maya na ingi itari na irathi cia kuigana. Gicunji kinene kiukinyaniria wa mutaratara wa mathomo ma CBC kirabatarania arutwo gukorwo magitaukirwo ni maundu ngurani makonie uthii wa na mbere na gukorwo ino ni nditi icigo-ini iria itigitwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũkũria. Gikundi gia ataaramu aria mohĩgĩrĩire mũtaratara-inĩ wa mathomo ma CBC ni mahingũrĩte ceceni njerũ mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu ya guthomithania mathomo maria marĩ mũtaratara-inĩ wa CBC, muoroto ũrĩ gũteithĩrĩria arutwo a thukuru iria itarĩ na ũtaaramu wa kĩrĩa kĩrabatarania harĩ gũkinyanĩria mathomo mamwe ma CBC. Kihoti kiria uhotithĩtie kinene muno mwena wa mathomo ni hotete gukorwo ukihuthia njĩra iria mwarimu agikoretwo agithumbuka nacio mwena-inĩ wa kugeria guthomithia ciana tondu nakora mwarimu kirathi ndari na indo iria cirendekana guthomithia ciana. Ceceni ino iria iramukira arutwo kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ ina wari wa irathi cia gũtabaniria mathomo ma practicals o ũndũ ũmwe na mũgũnda wa mathomo ma ũrĩmi kũrĩa arutwo marathomithio ciĩgiĩ ũrĩithia wa mahiũ na ũkũria wa irio itiganĩte. Maũndũ marĩa marathomithio kĩrathi hena bata ciana ciũke ikimenyaga kana ikĩyonagira tondu guthoma wega ni kuga atiriri mwana ucio ni arahota kiria murathoma kirathiri no ahote kuona na ahote gukimenya. Amwe arutani aria maceretie arutwo ceceni-inĩ ino maugite makoretwo na mihinga kondorita gukinyaniria mutaratara wa CBC ni undu wa kwaga imwe cindo iria ibataranagia noguo arutwo makaigwa matigitwo na thutha kimathomo. Uyu ni mweke mwega take tondu nima nitumeraga ona ng'ombe no matioyona niri mukamo ona ungimarehera ng'ombe the ogs na ng'ombe ya gukamori mwana ucio no age kumenya tofauti no kuona ni kwega muno tondu haha ni areyonera na akahota kuhingia the thirst
ya kumenya nyamu ici twaragiriria ri cihana atia itumagirwo atia. I'm able to realize that CBC not only depend on teachers, but it can also be used in developing the learner's talent and also the ability of the learner. Arugamiriri a ceceni ino mari na mwihoko ati ceceni ino ni kuhuthahuthia kibarua kiritu kiria arutani amwe makuite ya gutigirira mathomo mothe ma CBC ni makinyanira na njira igwete. Wajirumeta Washari, Inoro TV. Andũ ethĩ nĩ moritio kũiyũkia mĩeke ya mawĩra na wonjoria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria handũ ha gweterera mĩeke ya mawĩra ma kwandĩkwo wabici-inĩ na biacara-inĩ kũrĩa andũ mamenyerete. Mataro maya maheanĩtwo hĩndĩ ya kĩgomano kĩa andũ ethĩ wondi-inĩ ya Rũgũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra gĩa kũmenyithia mĩeke ĩrĩa ĩngĩoneka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Gĩthomo gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩhotorete kũhũrana na ũnyui wa njohi, njĩkĩrĩra mũkana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ na gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Martin Munene no horo cio makiria. Andu ethĩ makiria ma 800 kuma matura ma wodi ya Rũgũrũ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri mekinyetie kuheo githomo kia mwanya kiria kiharĩrĩirio ni MCA wao Erastus Karanja. Harĩ team yumĩte kũrĩa kwa Media Council of Kenya, harĩ team ya ICT Authority, harĩ team yandĩkana mawĩra ma customer care services, na andũ aya othe mokite nigetha mone uria magituteithiria ayuthi aya aitu monio na maramio hakiri ciao nigetha mone the greater opportunities iria ciekuo thiini wa the digital space. Todo digital space ni kuhuthira technology hali maundu aiko ni mundu urenda gwika farming kana urimi kwina use of technology hali urimi mamukirite mataro kuma kuri andu mohigiriire maundu ma nenda-ini cia ukinyaniria na kuma cukuru cia kothi cia moko na kumamenyithia kuria mĩeke ya mawĩra na wonjoria ingioneka. Ni gukorwo mwanake aikaraga agaitukana na andu aria matagiriire ni undu wa gukorwo ndoi mĩeke ĩrĩa available kuri we riu akoya maundu mĩeke no kuoya maundu maria matagiriire ageka maundu maria matabatarairie ni gwikwo agekora unyuine wa njohi agekora unyuine wa bangi agekora nginya kubel agekora nginya ni araria mira muturira wake ukaharaganira oro hau. Ni gota kuma kuria jaga gain skills ngathie ngahota kwirutira wira ngetuma ngaruta wira ngagia mbeca ni kundeithia ndikota guthie kuhenio ni anake na kou. Ritana riri riukite riri thirikari iratwarithia na mbere bara ya njohi iria njikire mukana na ndawa cia kurebia gitaro-ini gia gatagati. Wagi wa mawira ukigwetwo ta kihumo kimwe gia gitango kia njohi. Njoete ikinya inene ria gucokaniria ayuthi tondu magia mawira gutire hingo mari nyitana na njohi na ndawa cia kurebia. Tumemaliza campus na tutionete mawira. Having to see young people making it in life, it's really a big possibility, a positivity. Nituguthũrũmanĩrĩra na gĩthomo kĩu tondu ti wega gutegemea indo cia mũciari wina kindu gĩa kwĩmbere. Aharĩrĩria a gĩthomo gĩkĩ maugĩte ũyũ tiguo mũthia wa tabarĩra ĩno amu muoroto wao nĩ guthara andũ ethĩ kuma moritũ marĩa mamagũmĩire matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Na tũgĩcokereria Kevin Kiptum na Sifan Hassan ni ahotani ya London Marathon mwaka ũyũ. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwo ria muhigiriire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Goga kana fall armyworm ni igumiri urimi wa bebe guku bururi-ini. Goga ingiaga kurorwo kuri oro tene ni ithukangagia bebe ciaku na gucungiriria unyihu wa magetha. Niguo utorie goga urabatara kuhuhiriria Belt SC480 maita meri. Ihuhiriria ria mbere rikagwo riria wona kegunyu na ria keri ni thutha wa thiku 14 kuma ihuhiriria ria mbere. Huhiriria Belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaa-ini ma rucini kana hwaini. Belt CS480 nironeka agrofeti niyo gukwiriirie. Belt SC480 riu nironeka na ithimi cia 250 ml. Urarikirie KCC na ni urigitwo gwika atia? Kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology. Uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire. Twina kothi makiria ma 80. Hitukie ni thirikari cia diploma, certificate na artisan thini wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Weyandĩkithie thĩinĩ wa April May 2023 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria tucerere thĩinĩ wa campus itũ ya kĩrĩu Jordan Towers, Elimu Center kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu. Spenza. Na nyeupe. Spenza. Yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza, tulete familia pamoja. Aina gimeno no ikalile muno we. Wena gakane kanini ongerera gima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Twina mugunda Juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Perhaps this coat will bring you good luck and happiness, and I just couldn't wait to wear it, and Mama blessed it with a kiss. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Katho cia mwanya guthi na mbere kunyitanira na ithuĩ mitambo-ini ya Inoro TV. Twaingire mathako-ini kuria Akenya Kelvin Kiptum na Geoffrey Kamorol marikirie mari na mbemu na namba 2 mahenya-ini ma mwaka uyu ma gutua ngogo mwena wa London. Kiptum atuikite mutengeri wa kere thiini wa history gutengera kwa mahinda manini akihotana na mathaa meri ndagika 1 na second 26 akihitia rekodi ya Eliud Kipchoge uria uhurire ngengere ya mahenya macio na ndagika 1. Kamorol arikie ari namba ya keri riri Timirat Tola wa Ethiopia arikirie ari wa gatatu. Nimefurahi kuingia wilaya bora kwa mara ya pili.
haiko kwa akili yangu, but nilikuwa na tarajia kukimbia vizuri. Kwanza kabisa mimi niko na furaha sana kwa sababu nimeweza kukuja kukimbia kumaliza namba 2 mbio za London baada ya kuwa na matatizo mengi. Kweta ndio ilikuwa tatizo kwa kila mtu, but ilikuwa inategemea na bidii na vile ulikuwa unajikakamua. Sifan Hassan niwe jorwa wa mahenya mamwa koyo mago tuangogo ma London akiandikithia mathaa meri dakika 14 na second 33. Sifan wa bũrũri wa Netherlands ateng'erire rita rĩa mbere ne kuonekete gutorio ni nguraro ya kuguru ari kilomita 16 no umĩrĩria na guthie ari ahetukite ateng'eria ciage na kuma hau ndanetikira gute mweke ucio. Alem Mageltu wa bũrũri wa Ethiopia niwe ũrĩkirie wa keri rĩrĩ Mukenya Perez Chilchil arikirie ari wa gatatu. Dakika mwisho miguu ilikuwa imejaa fatigue, ilikuwa imejaa kabisa juu maybe ya maji. Unajua ilitunyeshea since from 10 kilometers to the end. Tulijaribu tuwezavyo, but nashukuru Mungu kwa hiyo nambari 3 ambayo nilipata. Hata nashukuru Mwenyezi Mungu juu nimemaliza, nimekuwa namba 3 from injury, but now na feel nimekuwa sawa sasa kwenda ku prepare for the next race. This is naweza sema hii ni race ya kwanza kushindwa nikiwa namba 3, but nashukuru Mungu I'm back. Timu ya Murang'a ni hotire ageni ao Kisumu All Stars na bao 3-2 ngucanio ya timu ya ligi ya keri ya mubira wa maguru ya NSL iria ithakĩirwo mwena wa Kisumu. Njorua icio cia kage kuma Murang'a nicio cianjĩrĩirie gũbunga, ciacoka ciarekereria ciafunga o rĩngĩ bao ya keri, no Kisumu All Stars mauga matingĩtĩkĩra kũhoterwo kwao, no gũtigarĩte ndagĩka 2 mbere ya mubira ũthire. Murang'a moka na bao ya ũhotani, nake anake acio coach Vincent Nyamberi mare o namba 2 point 4 thutha wa Shaban FC, no Murang'a ndithakite mbĩtĩka ĩmwe. Wamecheza na instructions kulingana vile nilikuwa nimewaambia, na hiyo sasa kwangu ni plus juu sasa hii ni second league inaendelea. Ukitoa point away ama ukimanage upate point 3, hiyo ni kitu ya muhimu sana. Sasa mimi nimepata point 3 away, hiyo ni plus kama mimi coach sasa. Juu game ya home itakuwa rahisi hata kuprepare game ya home. Side yetu tumepata chances but hard luck hatuja utilize. Na Zambia tu Murang'a waendelee venye wanaendelea, wamekuwa na run poa hii season. Congratulations to them. Tuthi mwena wa Embu kuria arutani kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie commission ya TSC kũmanyitirĩra mathako-inĩ na njĩra ya kũmahe indo cia gũthaka ta mĩbira na nguo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Paul Mugo. Arutani aya maugĩte atĩ mũhĩnga mũnene nĩ wagi wa mbeca na indo cia mathako. Arutani aya mararũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa irathĩro rĩa bũrũri mathako-inĩ ma bũrũri marĩa marathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa anake wa Chania kaunti ya Kiambu. We are loving challenges of sponsorship, but we are collaborating with many other sponsors like the Coupet, who have come in a strong way to be with us and to assist us. We also have other challenges where we do not have the structures about the whole program, but in due course we are sure it will be there. Kutoka from the department ya sports, tumesema ya kwamba tutashikana mkono na wao so that we can also build the talent in the different disciplines, ili pia wakiweza kwenda even the other times performance iweze kuwa juu. Hatuna structures, tungetaka hata mimi zikuje. Naona wafanyikazi wote wa area zile zingine wanakuanga na michezo yao, wamesponsiwa na ile ambao employer wao. So naambia hata pia employer wetu wa TSC waingilie, pia walimu ni wachanga na pia wako na ile talanta. Na wangetaka pia ile interaction na kutembea kutana na walimu wa kule kwingine, tubadilishana mawazo na tusaidiane. Na hau niho tugutirihira tabarira ya kiriribi ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kuma thaa 1 kuma nginya riria Michael auma na Ndereti na nginya haha twakinya kuga twirigano ritwa rwaka ni wa Gaci wa Muriuki, mutaurito na njira ya Shiko ni wa Ngare wa Macharia. Ngakwendera utuko mwega no ninge gugutiga moko-ini ma njera-ini citu nyondo wa mundu gwitwo Simon Kibe agutware njera-ini citu.
Kwa marito makwa njĩtagwo Isa Njoroge Mũraũ kuma Kĩrĩnyaga. Ũyũ nĩwe wĩ tabarĩra-inĩ ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ. Ndanyitirwo 2013 ngĩohwo 2014 nĩ ũndũ wa kesi ya defilement. Ũyũ nĩ Mũithĩramu na nĩ ũrakĩona mahoya nĩ aithĩranĩtie. Ndokire ndĩ kĩmaramari no ndakinya ũguo ngiuga njenjie tondũ njera tũkĩte gũcenjia na nĩ matondũ kwĩna mũtũrĩre ũngĩ after this na mũndũ nĩ abatie gũcenjia. Ndokire gũkũ ngĩtuĩka Mũithĩramu ngĩgarũrũkĩra Ngai ngĩtuĩka mũndũ mwega ngĩcenjia mũndũ arĩa mothe ndarĩ namo ngĩtiga kĩwĩici ngĩtiga mũndũ wa Mũithĩramu tondũ mami nĩ Mũithĩramu, my sister nĩ Mũithĩramu, brother family yakwa yothe nĩ Ithĩramu. No ndiathiaga hĩndĩ ĩyo ndarĩragia ndiathiaga mũthigiti aca. No ndakinya gũkũ rĩrĩa ndokire ngĩikara mĩaka 2, 3, 4 nĩ ndonire nĩ wega nĩ batie gũcokerera Ũithĩramu tondũ ndĩna chance ĩyo na nĩ wega ngorwo ndĩ Mũithĩramu ta aciari akwa. Maũndũ ma Ithĩramu gũkũ njera Ithĩramu nĩ ingĩ nĩ almost kĩndũ 300 ũguo. Aingĩ nĩ mokaga marĩ Ithĩramu, mangĩ moka matarĩ Ithĩramu magacirimĩra gũkũ, mamarimu mekuo ngera gũtuĩka Mũithĩramu no ndagĩka yothe. Rĩu ndeto ona ndĩrĩ hau. Oho aingĩ matiumbũraga mahĩtia marĩa mamarehaga njera, no ũyũ araumbũrania mothe. Ngero cia wĩkinaĩ acitabanagĩria mwena wa Kĩrĩnyaga na matũra marĩa marigicĩirie. Niĩ ndĩ na kũu Njagibe ndarĩ mũici, ndarĩ kĩmaramari, ndierĩkaga, wĩra wakwa warĩ gũtunya andũ thimũ. Ndathiaga na ikundi iria njũru Gibe, ona no Ngai itoragirwo Gibe. Tondũ arĩa othe tũiana mũne moragirwo, niĩ ona no Ngai thaa ici ndĩ njera, no mũbango wa Ngai augire njũke njera ngarũrĩre maica makwa gũkũ tondũ ingĩragia mĩaka ĩyo njikarĩte njera ndingĩoragirwo tene. Ona atabanĩtie ngero nyingĩ cia wĩkinaĩ, ngero ya ũnyitani kĩa hinya nĩyo ĩmũrehete njera. Ndirikanaga kwarĩ mwaka wa 2013 mweri wa kanana ndaumĩte mũciĩ kwarĩ gathaka hwaĩ-inĩ Gibe. Niĩ ngiumĩra kawaida ũrĩa ndaumagĩra, ndakinya bara ngĩingĩra gĩcagi nĩ ndacemania na mũirĩtu wetagwo Rũci. Niĩ na maũndũ arĩa ndanamo ma waganu mũingĩ, mũirĩtu ũrĩa ngĩmwĩrirĩria, akiri ciakwa ikĩnjĩra ndĩmũnyite, ngĩmũnyita Gibe kũhenia, ngĩmũnyita ngĩmwĩka ũrĩa ndamwĩkire. After that ngiũra. After kũra nĩyo mũirĩtu mena nyina moyanire magĩthiĩ magĩthitanga. Mũirĩtu nĩ anjũĩ na nĩ arĩ oĩ ciba ciakwa na nĩ anjiguaga tondũ my father nĩ famous, nĩ arĩ kĩrabu na arutaga wĩra wa kwendia kĩrabu na kwarĩ na mweri gũtiarĩ gũtukũ, kwarĩ ithaa rĩa thaa 1 tiarĩ gũtukũ. Mũirĩtu ũrĩa akiugĩrĩria augĩrĩria ni after kũrĩkia maũndũ acio ni ngĩmũtiga na ngĩũra. Tia moyanire na mũciari wake magĩthiĩ borithi magĩthitanga. Mũirĩtu nĩ anjũĩ agĩtarĩria, anjũĩ nginya marĩtwa makwa agĩtarĩria. Mwanake ũrĩa wĩtagwo Isa wa Mũraũ nĩwe wanyita na ume wiki. After that Gibe nĩ ndanyitirwo na cira ũngĩ. Kuma hau ndathire ngĩiya kwa mũthuri wĩtagwo Mũgo wa Monja, gĩthiĩ ngĩiya kĩhũra rombari kĩrabu gĩake ngĩiya kũu nakuo ngĩmenyeka. Cira ũrĩa wanyitire nĩ cira wa breaking na stealing, ta kũnyitwo Mũgo agĩũka. Cira ũyũ ndanyitĩtwo naguo wa breaking and stealing, ũcio nĩguo warĩ first offender. Second offender, first offender ndĩarĩ mũnyite, nĩguo ndacokire ngĩhingũra mathitango ma defilement na breaking and stealing. Na breaking and stealing nĩ ndacirire ĩkĩaga wĩira mũiganu ĩkĩndekia, no defilement nĩ yarĩ na wĩira mũiganu tondũ mũirĩtu ũrĩa nĩ anjũĩ na nĩ anjũĩ piũ. Ona ngĩnyitwo tũgĩthiĩ nginya igoti-inĩ mwaka ũcio wa 2013, kwarĩ 2013 tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũgĩcira. Cira ũrĩa ndaũcirire mwaka ũmwe na mĩeri 4 cira, no after that cira ũcio nĩ wacokire ũkĩngwĩra tondũ niĩ mũthee wakwa nĩ aucikanire na cira ũyũ. Mũthee wakwa nĩ acokire mwena wa mũciari ũrĩa nĩ mũirĩtu, tondũ mũthee ona nĩ ndamũgiĩte mũno, nĩ arĩ na bata wa niĩ njũke njera, njũke ngarũrũkĩre gũkũ tondũ nĩonete maica makwa me hatĩka-inĩ kũringana na ũrĩa ndathiaga.
na migendere yakwa ũrĩa yarĩ hana tondũ ndarĩ kĩmaramari. Mũthee agĩũka gĩtuĩka witness, hana ta witness ya gũtarĩria ũrĩa njikaraga, agĩtarĩria mũirĩtu agĩtarĩria. Cira ũcio Gibe wakinya judgment wanjohire mĩaka 20 mwaka ũcio wa 2013, mĩaka 20. Gibe thaa ici ndigarĩtie mĩaka 3 nyinũke. Nĩkorwo kĩoho ndoka gũkũ njera nĩ andutĩire remission, no ngĩikara wega gũkũ ũtarĩ gũtegũthumbũra, yani ũngĩikara wĩna mĩtugo mĩega, recommendation yaku ya njera ĩkorwo ĩrĩ njega, nĩ makũrutagĩra remission ya kĩoho kĩrĩa kĩa mĩaka 20. Magũtarĩrwo ũtukũ na mũthenya, igĩatarwo ũtukũ na mũthenya gĩokire mĩaka 13. Thaa ici nĩ njikarĩte mĩaka 10 kuma rĩrĩa ndohirwo, ndĩna mĩaka 10 thaa ici. Arauga nĩ acenjetie na ona nĩ kaba ũguo anyitirwo. Niĩ Gibe mĩaka ĩyo njikarĩte mĩaka 10 njera, ndĩbundithĩtie maũndũ maingĩ. Ndĩbundithĩtie gũtuma carani, ndĩbundithĩtie gũcinĩrĩra welding, crime sipoa. Gũkũ nĩ tũthomithagio crime sipoa nĩ arimũ aitũ gũkũ, gũcenjia mĩtugo. Maneti nĩ mokaga tũkarĩ na mũkũringana na ũrĩa ũikarĩte njera, nĩkĩ wĩbundithĩtie. Twĩbundithĩtie maũndũ maingĩ gũkũ. Ũngĩtĩkĩra gũthomithio maũndũ arĩa me gũkũ, nĩ umaga wĩna elimu njega mũno. Ta niĩ Gibe nĩ njenjetie na rĩti nene mũno ũguo ũranyona. Ena mũkana kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na mũtugo wa wĩkinaĩ. Maũndũ ma kũnyitana kĩa hinya, kũhũrana ngeta, gũcina thimũ, pickpocket, gũteme ngando na kũu bara-inĩ, gũtheca ngando na tũhiũ. Maũndũ acio ti mega by the way. Tondũ niĩ maũndũ acio nĩ ndĩmahĩtũkĩire na ndĩmekĩte, no after gũkanjera na ndocokire ngĩcokera na ngĩona maũndũ acio ti mega. Nĩ arahoya kũrekerwo nĩ arĩa atabanĩirie ngero cia wĩkinaĩ. Gibe niĩ no njũnge mũhera mũndũ wothe ndanahĩtĩria, tondũ niĩ ndarĩ mũici. Niĩ ndirĩ ndoraga mũndũ, ndirĩ ndeka maũndũ moru makĩria. Ona mũirĩtu ũcio ndanyitire arĩ o ũmwe tu, ndirĩ ndanyita mũirĩtu ũcio, aca. Na nĩ njenjetie mĩtugo, na niĩ no nyende gũcũnga mũhera mũndũ wothe ndanahĩtĩria. Mũthee wakwa etagwo Murang'a, harĩa Kutuci Kĩrĩnyaga. Mũthee wakwa nĩ ndandĩmũhĩtĩirie mũno, tondũ ndandutĩire wĩra nĩ ũrĩa amenete, nĩ ũrĩa anyendete, na nĩ kuona maica makwa marĩ hatĩka-inĩ Gibe, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manjĩcitagĩra, nĩ mekũnjũraga, nĩ ciĩko iria ndekaga. Na mũthee wakwa arĩ o kũu arĩ Kutuci, no ndĩkũmwĩra niĩ ndekire ũru, nĩ ekire wega tondũ nĩ njenjetie na rĩti nene. Korwo ndekire ũguo na ndateithĩrĩirie wĩra ũcio, thaa ici ona korwo Gibe ndĩngĩoragirwo tene. Arauga njera nĩ mũtũrĩre wa ruo biũ. Njera yakĩirwo arũme no yakĩirwo mũndũ ũrĩa atena akiri njega, tondũ Gibe wĩna akiri njega gũkũ ndũbati kũndũ wa gũikara. Gũkũ nĩ kũndũ kũũru mũno, gũkũ ti kũndũ kwega ona hanini. Njera nĩ kũndũ, niĩ Gibe ndanyitirwo ndĩna mĩaka 20, thaa ici ndĩna mĩaka 30. Gibe korwo mĩaka 10 ndĩraia, ndĩngĩna mũtumia, ndĩngĩna ciana, ndĩngĩna wĩra wakwa, ndĩrerutĩra thaa ici. No njera nĩ njoketie thutha handũ hanene mũno, nĩ mahĩtia arĩa ndekire raia. Ndĩngĩenda kwĩra mwĩroreri, we ũreciria thaa ici gũthiĩ kũiya mũndũ kana kũnyita mũirĩtu wene, tiga tu tafadhali. Aria nake wona etĩkĩra mwendane mũhikanie. No korwo nĩ mũirĩtu mũnini under 18, tiga nake athome, tondũ sheria nĩ njũru. Na sheria thaa ici nĩyo ĩnjigĩte njera. Tiga nĩ sheria Gibe ndingĩ njera. Njetagwo Simon Kibe, na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya arũme ya Kĩng'ong'o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nisa jamana ndohio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Nĩ thande cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tax na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa.
o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Kimenya mathina maria andu aria angi mahitukagira Rich Kideno. Ngucanio na mitangiko ya Ithagariene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkwo.